Mwaka. Arĩmi nĩ mwenda atĩa? Kwoguo tiyo twauga ta arĩmi ma kahũa ma Niungariama, andũ arĩa tũthurĩte nĩmo twathurire, na minista ndagatũthurĩre andũ. Nakwa nekwenda kũmenya bũrĩa twauga nerete na magũrũ make aba tũmũbe ũboro. Masters, PhDs should be retained in schools because they are now critical staff in the new competency-based education that we are pursuing in grade 10 at the transition next year. Meke ũthuthuria mahote kũnyita arĩa mabangĩte mĩkora ĩyo ĩtukane na Gen Zs nyitwo na matuĩrwo kũringana na watho wa bũrũri wake, na mũborithi ũcio ũroragire mwanake aikio ngono acirithio nĩ watho wa bũrũri wa Kenya. Nĩ mathaa mangĩ mega ndĩrakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro, ngũmenyithie marĩa tũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 7. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto arĩ kĩgomano-inĩ na honge cia kĩũgitĩri kuma icigo-inĩ ciothe cia bũrũri, na nĩ mũcemanio ũrathiĩ na mbere thingira-inĩ wa Iregi gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Na president nĩ orĩtie honge ici ikorwo mũhari-inĩ wa mbere gũtambia thayũ na ũrũmwe rĩrĩ bũrũri ũgũmĩirwo nĩ wagagu. Oho mũtongoria nĩ atĩtĩrithĩtie bata wa honge cia kĩũgitĩri gũkorwo na ũcamba wa kũhĩtana na hahũ iria ikoretwo bũrũri-inĩ. Arĩtie rĩrĩa erĩga kũgomana na maobitha borithi o kũu thingira-inĩ wa Iregi, na akĩmerĩra kũnyitwo mbaru nĩ thirikari thĩinĩ wa mĩhang'o yao. Ceceni hakuhĩ nawe. Ngwatanĩro cia gũtetera arutani cia KNUT na KUPPET rĩu ciugĩte nĩ nginyagia ngirimiti njerũ ĩrĩa megwĩkanĩrĩra na thirikari ĩthingate mabataro mao. Maugĩte hĩndĩ ya ngirimiti ĩrĩa ĩrorete gũthira mweri ũyũ, thirikari ndĩrĩ kĩndũ yakorirwo ĩkĩmongerera, na maheanĩte mũrũgamo ũyũ hĩndĩ ya kũhinga kĩgomano kĩa arutani a mathukuru ma secondary kĩrĩa kĩrahanĩkaga mũciĩ-inĩ wa Mombasa. Kuma mwena ũcio wa gĩcũa-inĩ, mwandĩki witũ Francis Mandi nĩ aratarĩria. Ngwatanĩro ya arutani gũkũ bũrũri-inĩ nĩyo KNUT rĩu yugĩte ndĩgacaina ngirimiti ya ũruti wa wĩra gatagatĩ ka amemba ayo na mwandĩki wao nĩwe TSC wona maga kuongererwo mĩcara ngirimiti-inĩ ĩyo. Makĩaria hĩndĩ ya kĩgomano kĩa arimũ a sekondarĩ gũkũ Mombatha, KNUT ĩtongoretio nĩ mũnini wa mwandĩki mũkaru nĩwe Hesbon Otieno yugĩte hĩndĩ ya ngirimiti ĩrĩa ĩrorete gũthira mweri ũyũ thirikari ndĩrĩ kĩndũ yamongereire. Na walimu wamesema kwa wakati huu hawako tayari kupokea CBA ambayo haina pesa. Sisi tumepatiana matakwa yetu ambayo ni 60% na allowances 30%. Tunataka kuona Teacher Service Commission itakuwa imetoa kiasi kipi wakati tutakaa nao tarehe 30. KNUT oho ĩthiĩte na mbere kuga nĩ nginyagia ũrigiti wa arutani aya ũrũmbũiyo thĩinĩ wa ngirimiti ĩno njerũ. Kama mambo ya hospitali tumesema mwalimu apewe miezi 6 na malipo, miezi 6 na nusu ya malipo, na baadaye aendelee kutibiwa na asiwe retired kama yeye hana hiari ya kufanya hivyo. Mwena-inĩ wake ngwatanĩro ya arimũ a sekondarĩ nĩyo KUPPET moigĩte onao nĩ nginyagia mongererwo mĩcara ngirimiti-inĩ ĩno. We are pushing for a pay rise of between 50 to 100%, postgraduate allowance of 40% across board, that those people who have masters, PhDs should be retained in schools because they are now critical staff in the new competency-based education that we are pursuing in grade 10 at the transition next year. Oho nĩ mathiĩte na mbere kũhinyĩrĩria ũhoro wa ũrigiti ũrũmbũiyo na arimũ arĩa marutaga wĩra kũndũ kũrĩa kwĩna ũgwati maheo nyongerera ya mĩcara. We are also looking at risk allowance for those teachers who teach in areas where there are banditry and where they are also prone to terror attacks, and then hazardous allowances for those people who teach sciences, those teachers who teach sciences and who work in workshops, and then review of the medical scheme for teachers. Oho Micorio oigĩte matikũruta notisi ya mĩgomo nginyagia gĩikaro kĩrĩa marongoreirie na mwandĩki wao kiumia gĩũkĩte kĩhanĩke. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaũntĩ ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Mandi. Rĩu tũgũkĩre ũteti na atongoria arĩa manyitaga mbaru thirikari ya Kenya Kwanza mathiĩte na mbere gũkuruhania mwahu wa mũng'ethanĩro na ũthũkangia ũrĩa ũronekanire hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ. Matongoretio nĩ mũnene wa rĩngĩ mbunge Kimani Ichung'wa. Oho nĩ matũgĩrĩtie mwerekera wa minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ wa bũrũri Kipchumba Murkomen wa kũũria maobitha a borithi makarathaga arĩa mathĩgĩrĩria gũtharĩkĩra ceceni cia borithi. Mararagia kaunti-inĩ ya Baringo ta ũrĩa tũramenyithio nĩ Robert Wamaina. Atongoria aya maragarũrire igongona rĩa kũhũra njeki mũingĩ itũũra-inĩ rĩa Emining gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Mũgũtio kaunti-inĩ ya Baringo na kũrĩtua kĩharo gĩa ũteti. Mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya bũrũri Kimani wa Ichung'wa akĩorota mwahũ wa mũng'ethanĩro na kũũgiritania na kĩrĩa augĩte nĩ njama ya kũgarũra thirikari ya Kenya Kwanza kũhĩtũkĩra mĩrũrũngano ya mũingĩ, rĩu akĩenda mũingĩ kuoya ibandĩ na njĩra nene na gũkonania wendi wao wa kũgarũra ũtongoria kũgerera ithurano cia mwaka wa 2027. Wale watu wanaeneza siasa ya uchuki wameenda wakadanganya watoto wetu, wakawaambia ati mkiandamana kwa barabara mchome police stations, ati na muingie mchome State House, ati William Ruto ataondoka. Mimi nilikuwa kijana wanafunzi university wakati Nyayo alikuwa rais, na tuliwika Moi must go, Moi must go. Moi iko mahali alienda, lakini tulikuja tukaelewa tukiwa vijana, tukaelewa ya kuwa ukitaka mabadiliko ya uongozi, chukua kura, ngojea uchaguzi, upigie mwenye unataka afanye mabadiliko. Mũrũgamo wa Ichung'wa nĩ ũnyitĩtwo mbaru nĩ mũmbunge mwamũre Sabina Wanjirũ wa Chege kuma kaunti-inĩ ya Murang'a, ũrĩa ũgiritanĩtie mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua na mĩrũrũngano ĩyo ya mũingĩ, gũkũ akĩorota ũrĩa warĩ mũcirithania mũnene bũrũri-inĩ David Kenani Maraga nĩ kũnyita itemi mĩrũrũngano-inĩ ya mũingĩ. Hatutaki hiyo maneno tena kama wamama. Alafu mtu alikuwa kwenye kiti na hakufanya hata programu moja. Ile pesa ya kiti yake alikuwa anapewa, yeye alikuwa anaweka kwa mfuko, anapelekea bibi na watoto wanaenda kununua mahoteli. Na wale wazee ambao wameretire. Nimuona mzee ambaye alikuwa Chief Justice, ambaye anaelewa maneno ya sheria. Huyo ni mzee anafaa aite vijana wetu, akae chini awaambie kwa sheria inaenda hivi 1 2 3. Yeye mlimuona ndio anaenda kwa street, anaambia vijana waende State House wakatoe rais wetu. Hiyo mtakubali? Aaron Cheruiyot nĩ seneta wa kaunti ya Kericho akĩagithia kĩene mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ a rika rĩa Gen Z. Wewe ukiwa na maoni yako unasema masko, mimi niko na yangu nasema mase. Katiba inatuambia tungojee 2027 ndio tuweze kupiga kura. Ule atashindwa aende nyumbani, ule atashinda aende atawale nchi ya Kenya. Hii mpya ambayo mnataka kutuletea ya fitina na unafiki, hiyo sisi hatuwezi kukubali. Tunajua kikatiba maandamano inaruhusiwa. Ile unataka kusema wewe sema, ile hairuhusiwi ni hii ya kuvunja mali ya wenyewe, hii ya kurushia polisi mawe, hatuwezi kukubali. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Emining gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Mũgũtio kaunti-inĩ ya Baringo, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Nao mbeũ njĩthĩ arĩa makoretwo magĩtabania mĩrũrũngano mahinda kwa mahinda maroria thirikari kũmathikĩrĩria na gũtĩa mendekithia na mateta mao. Mamwe ma mateta maya maugĩte nĩ wagi wa mĩeke ya mawĩra na kwaga gũkinyanĩrio gwa ciĩranĩiro iria merĩirwo, na rĩu thirikari ĩrorio ithenya-inĩ rĩa kũmokĩrĩra ĩmathikĩrĩrie na maunanĩre njũng'wa na nĩguo methe kĩhonia. Tũramenyithio ici makĩria nĩ Wacuka wa Kĩarie. Mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ makoretwo magĩtabania mĩrũrũngano ya mahinda kwa mahinda, mĩrũrũngano ĩrĩa yakĩrĩirio kuma mweri-inĩ wa gatandatũ mwaka-inĩ mũhĩtũku hĩndĩ ya ndereti ya gũtetia mendekithia ma watho wa kĩgĩna wa mwaka mũhĩtũku. Kwa ihinda rĩu rĩa mwaka ũmwe, mbeũ njĩthĩ aya monekanĩte kũhingũka maitho na gĩcunjĩ kĩa arĩa twaranĩirie nao, aingĩ ao matarĩirie ihoto na gũcenjia ũtongoria wa bũrũri arĩ mamwe ma marĩa mararũĩrĩra. And once they are stop, when they stop being arrogant, now they can listen to us and listen to issues that we are raising. Also, we would like to see government creating platforms for us to be listened to. Last time we created a website, a platform where we could send emails to Parliament. They charged Rose Jerry with false publication charges in court, which court later, you know, drew out. So if government can create a platform for us to be listened to, that would be helpful. That would encourage us to be in one, to be reading from the same page with the government. Turera thirikari atiriri, tiga kuhurana na mbeũ njĩthĩ, mũikare thĩ mũiguane, kũrũrũngana gũkũ rĩ, demonstration protest ici rĩ, ti thirikari ĩneanĩte rũtha rũu, nĩ katiba itũ. Matarĩirie bũrũri ũrĩ irima-inĩ iriku oka nĩ mwathanĩre waguo, na ũguo makĩũria thirikari gũthikĩrĩria makaya mao na kũmekĩrĩra na kinyi. Pia kwa serikali watusikize tu. At the end of the day hakuna vile wanaweza kuwa serikali bila sisi. Thirikari gũthikĩrĩria mũndũ ti thĩna, na tondũ mwĩ thirikari ikarai thĩ, thikĩrĩria ciana ici, thikĩrĩria mateta macio. Korwo nĩ mawĩra marenda, ambĩrĩriai mĩtaratara ya gũthondeka njĩra cia magoti kũrĩhĩka, kũnyihia magoti ma raw materials, nĩgetha factories ciambate na cingĩhe bũrũri-inĩ ũyũ, ihote kwandĩka ciana ici mawĩra, tondũ wona ciaga mawĩra no igũthiĩ na mbere na kũmũgia. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Kajiado, ngetwo Wacuka wa Kĩarĩ. Ihinda-inĩ rĩu thirikari no ĩrathingatwo ĩtabanie ũthuthuria wa ngero iria iratabanirio hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ. Na nĩ rĩtana rĩa athomi na atongoria ikundi cia mũingĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, makiuga ekinaĩ arĩa maraingĩrĩire mĩrũrũngano ya thayũ ya mbeũ njĩthĩ nĩo mekire waganu ũcio. Na kaunti ya Nyandarua nĩ ĩmwe ĩrahutirio nĩ ũthũkangia hamwe na indo iria irathũkangirio arĩ ngari na obici cia gĩthirikari. Patrice Mbili nĩ aratarĩria. Athomi aya na ateteria ihoto cia mũingĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ macakaĩte na gũkũmithia na gĩkĩro kĩnene anangi ũrĩa ũracũngĩrĩirwo mũciĩ-inĩ wa Olkalau kaunti-inĩ ya Nyandarua, na ũrĩa nĩ gũcinwo gwa ceceni ya birithi, gũcinwo kwa ngari cia thirikari ya kaunti na thirikari nene, na ũthũkangia wa indo cia mũingĩ, makĩũria na kũhinyĩrĩria thirikari gwĩka ũthuthuria mbaranginyo na gũikia ngono arĩa marakuruhanio na ciĩko ici njũru na gũkinyũkĩrio ikinya ihiũ rĩa kĩwatho hatekũmakania nũ kana nũ kana nĩ mũndũ wa gĩkĩro kĩrĩkũ. Marĩtwa nĩ Macharia Mũkua, na ithuĩ ta atongoria a Nyandarua County nĩ tũkũgeria gũkũmithia na njĩra nene mũno ũhoro wa ciĩko iria ciekirwo mweri 25 hĩndĩ ya maandamano ma Gen Zs ma thayũ. Mĩkora ĩkĩingĩra ĩgĩtukana na Gen Zs, magĩthiĩ magĩcina wabici ya borithi, magĩcina wabici ya mũnini wa county commissioner, magĩcina wabici cia kanjũ cia Nyandarua County Government, magĩcina ngari cia county na cia county commission, na makĩhota gũthũkangia indo cia andũ kĩũmbe, biacara cia andũ. Ona no tũraigua no mageragia gũbunja jamaa maiye. Ĩyo mĩkora yarĩ mĩbange. Nĩ tũroria DCI na ihenya mũno meke ũthuthuria mahote kũnyita arĩa mabangĩte mĩkora ĩyo ĩtukane na Gen Zs, nyitwo na matuĩrwo kũringana na watho wa bũrũri wake. Na mũborithi ũcio ũroragire mwanake aikio ngono acirithio nĩ watho wa bũrũri wa Kenya. Athomi aya na ateteria ihoto cia mũingĩ thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua nĩ maugĩte atĩ rĩu kaunti ya Nyandarua nĩ yacoka thutha makinya maingĩ ona thengia wa wĩra mũritũ ũrutirwo nĩgetha mũciĩ wa Olkalau ũkorwo wĩ headquarter ya kaunti ya Nyandarua, na kũrĩa mawabici maingĩ mathamirio kuma mũciĩ-inĩ wa Nyahururu ma gũtwarwo mũciĩ-inĩ ũyũ nĩgetha mũingĩ kwamũkĩra ũtungata hakuhĩ nao. Jina langu naitwa Stanley Kiam kutoka Nyandarua Olkalau. Hilo ni shambulizi la kigaidi na ni mambo kamwe hatufai kushuhudia kama wa Nyandarua. Ningeweza kuambia vijana wetu ya kwamba tusikubali kutumiwa na wanasiasa vibaya. Juu jambo ambalo la Wednesday ambalo lilifanyika halikuwa la maandamano. Hizo kuna watu walikuwa wametumwa kupimana nguvu za kisiasa. Mararia ihinda-inĩ rĩrĩ nayo thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya ũgitĩri ĩrutĩte mũkana mũrũrũ kũrĩa megũkuruhanio na gĩko gĩkĩ. Nayo mbunge ya kĩbũrũri ndereti ĩno ĩthiĩte na mbere kũhiũhia ciande na ĩrĩa ĩcũngĩrĩire gũikanĩria mĩario gatagatĩ ka ambunge arĩa maranyita mbaru thirikari na arĩa maranyita mbaru mũng'ethanĩro. Ngĩribota Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Patrice Simbili. Mũthia, arĩmi a kahũa kuma thothaitĩ-inĩ ya New Gariama ĩrĩa ĩrĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩ mareganĩte na rĩendekithia rĩa ministry ya thothaitĩ rĩa kũnyihia namba ya andũ arĩa marĩkinyagia mĩcemanio-inĩ ya o mwaka. Ministry ĩrendekithia mĩcemanio ĩkinyagio nĩ ajumbe matakĩrĩte 500, ĩndĩ makĩaria hĩndĩ ya mũcemanio mũthenya wa ira, arĩmi aya rĩu marenda minister wa thothaitĩ Wycliffe Oparanya gũteanĩria rĩendekithia rĩrĩ, makiuga ĩno nĩ njama ya thirikari ya kũhotomia mũgambo wa arĩmi. Na nĩ kũgĩaga kaũndũ mũndũ akabatara kũthi wabici kũria kĩũria kĩa mbia ciaku cia umarĩti, ũkathi kũria thimũ, thimũ ĩgagũcokeria kĩũria kĩrĩkũ. Twauga kahũa gaitũ tũnengerete society. Ũratuĩkire o kĩthĩi kĩthure delegate, mũtigacoke gũkaga general meeting na special general meeting tũthure delegates na twĩrĩtwe mĩeri 6 ĩkĩthira tũkorwe tũbeanĩte marĩtwa ma delegates iria igokaga gũkũ mĩcemanio yanyu mũtigũcoka. Rĩu ndĩramũria atĩrĩrĩ, arĩmi nĩ mwenda atĩa? Tũbeane marĩtwa. Kwoguo tiyo twauga ta arĩmi ma kahũa ma New Gariama, andũ arĩa tũthurĩte nĩmo twathurire, na minister ndagatũthurĩre andũ. Nakwa nekwenda kumenya buria twauga nerete na maguru make aba tumube oboro. Riboti ĩyo ĩtũtirihĩre mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ. Amũkĩra mohoro mangĩ ikĩhanda thaa 8. Njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka, tũma SMS kiugo NEWS kũrĩ namba 22200.